Weruteri wa Kenya wa kuheana thakame hindi ya kambeni itiganite iria itabanagio niguo kuihuria bengi ya thakame guku bururi-ini uroneka ta ukoretwo ukirirwo ni gikundi kia andu. Ministry ya ugima wa mwiri riu ni ihuhite biringi ya mubango uria urerikana ukoretwo kuo wa kuinyiriria arwaru aria marabatara thakame na matuite weruteri uyu biashara yao. Ni gukoretwo na thakame ikiheanwo itari njega, ni gukoretwo na undu turaigua ati ginya thakame itu ni thiete ginya ja bururi uyu igathi ginya Ethiopia, not Ethiopia, Somalia. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe arauga uritu wa giko giki niguo utumite metie uteithio kuma kuri ruhonge rwa kuhurana na ngero cia wikinae DCI niguo gukinyira ekinae aya. Ni turerire DCI director mundu gwitwo Kinoti, John Kinoti, turamwira ati ni tukwenda andu ake maigirire cira uyu na mathie ginya kuria gwitu ministry na matwiranie na uhoro ucio na mageria kumenya ginya kuria ginya mathiite ginya kuria thiini kuria kumenya ginya Somalia kana niguo ati kuri na thakame itu iri kuo na akorwo kuri andu mareka maundu macio ri andu acio manyitwo na mathitangwo. Ona kuri uguo akenya matire mutugo wa kuheana thakame na nikio bengi ya guku bururi-ini iria yagirirwo ni gukorwo na unit milioni 1 kwa mwaka yari na unit 164 mwaka wa 2018-2019 na koguo gukorwo na njama ta ino gukarehera arwaru aria marabatara thakame. Ni tukwenda ginya tugucoka macukuru-ini na arutani twarie nao nigetha andu aitu mambiririe kuheana thakame makimenyaga ati thakame iyo ni kumenyererwo na ni gutwarithio wega. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ina mubango wa gutigirira ni kwagia na riboti cia uria thakame iraheanwo guku bururi-ini na gutigirira arwaru ni maheo thakame nginyaniru. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Gathoni, Wajihia.